Akiaria hĩndĩ ya uthunduri wa wenji wa irima rĩa maaĩ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Shamata, gavana wa kaunti ĩno Francis Kimemia nĩeranĩire kũnina nyota wa maaĩ wa mĩaka mĩingĩ kũrĩ aikari a Shamata na njĩra ya kũgathĩka mĩberethi ya maaĩ matheru kuuma irima rĩrĩ na marĩa aikari marĩhũthagĩra mabataro-inĩ mao ma mĩciĩ o ũndũ ũmwe na ũrĩmi. Irima rĩrĩ na rĩrĩ na ũhoti wa kũruta maaĩ lita 5,000 o mũthenya rĩgũkorwo rĩrĩ kĩguni mathukuru-inĩ matatũ mwena ũyũ o ũndũ ũmwe na thoko. For the first time, ciana cia Shamata girls matinataha maaĩ na kũrĩa njũĩ-inĩ manjũĩ maaĩ macukuru na gũtirĩ macoka gũthiĩ gũcaria maaĩ thĩinĩ wa marũĩ rĩrĩa kwĩna riũa. Gũkũ town tũkũja kwao ingĩ tunapo nyingĩ twakĩte gũkũ na damu ya pesi na nĩyathondekwo nĩ thirikari nene na kũrĩa kĩrĩma damu hapa pesi na nĩgũthondekwo rĩu itũũra rĩa Shamata kũrĩ na maaĩ. Atongoria angĩ ũndũ ũmwe na mũingĩ arĩa mararirie hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ maraugire gĩcigo gĩkĩ gĩkoragwo gĩtiganĩirio harĩ ũthii wa na mbere kwa ihinda iraya. Oho nĩ matarĩirie mĩgirĩko ĩrĩa macemanagia nayo arĩ nĩ hamwe na gũthiĩ ng'endo ndaya ma gwetha motungata ma bata thengia gĩcigo kĩu gũkorwo kĩrĩ na ũtonga wa kĩmerera. Ĩno nĩ project ĩmwe no ũngĩringithania na barabara iria ingĩ ciakĩtwo, ĩno no wone ĩna ũtiganu na barabara iria ingĩ ciakĩtwo. Waithaka Kinyua, Kimemia TV, Mohoro Gĩtaũ.